Maimĩre moe mĩtĩ. Ũngĩrarorire andũ maranginya maraheagwo mbeca moimĩre, ona andũ nginya makaheo ngari moimĩre kumĩra, ona tondũ ingĩũka na ndikĩrĩte rĩ, ũnengere 100 rĩ, githĩ to mũtĩ ũrenda njoe? No ndathiĩ harĩa njũragia atĩrĩrĩ, Njoe ngũkenie. Exactly. Kana njoe tondũ nĩ wa, tondũ ona in fact ona kũrathiĩte gũgakinya handũ gũkerwo atĩrĩrĩ, na mũndũ wothe ũtoete mũtĩ ona ndekwenderio, ona ndekwenderio kĩndũ nduka, ona ndũnyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũka. Reke ndĩkie, ndagĩtarĩ. Reke ndĩge atĩrĩrĩ, drought ĩthiraga na maũndũ merĩ, power and empowerment. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩ ũtongoria-inĩ rĩ, ona nginya governors, na nĩ ũtũririe ũhoro wa county na national, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ndĩ ndĩia rĩ, na andũ aya nĩo mararĩ ũtongoria-inĩ mĩaka 5 rĩ, nĩkĩ gĩgatũma nyumĩre ndĩmathure? Kĩu nĩkĩo gĩtagwo power. Kĩũria kĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo empowerment. Kĩrĩa gĩgatũma ng'aragu, tũnine ng'aragu bũrũri ũyũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo empowerment. Mũthuri ũyũ atwĩra atĩ na nĩ wa Jubilee, kũringana na ũrĩa ndĩraigua, okay, atĩ nĩ athiĩte Israel na akona nama nama. Ũrenda kũnjĩra gũtirĩ mũndũ mũthomu ũngĩmenya atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩkwo North Eastern? Gũtirĩ mũndũ mũthomu bũrũri ũyũ ũngĩhota Ũrenda kũmenya gũtwĩra mũndũ athura Jubilee egũthura ng'aragu? That's the question ndĩrenda kũria. Nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, famĩlĩ ĩrĩa yũragia ciana nĩ ũrĩte na famĩlĩ ĩrĩa yũragia ciana nĩ ũhũnĩte, andũ acio nĩ two different. Na ũngĩrora na kĩrĩkanĩro ndĩkĩrĩrie, kwĩ hĩndĩ Ngai andikĩrĩire kũndũ ng'aragu Aingĩ Kenya. Na handũ hagĩkinya handũ nginya andũ makĩanjia kũrĩana, na nĩkĩo ndĩrenda andũ makĩanjia kũrĩa andũ. Tũgũkinya handũ society-inĩ ĩno atĩ ona wagũra kĩndũ na wĩ gĩcagi kwanyu, ndũraigua wĩ secure, tondũ andũ arĩa maroria kana nĩ ũrĩte Nĩ aingĩ. Nĩo aingĩ gũkĩra andũ aya marĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Kuma Jubilee ĩingĩre rĩ, nĩ arĩa moranagia nĩ ũrĩte kana arĩa moranagia nĩ ũhũnĩte? Rekei tũikĩrie. No, andũ arĩa mahũnĩte ona matiũĩ ũguo, kana nĩ kũrĩ andũ Rekei moragia. tũikĩrie, rekei tũikĩrie, na nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩthathaũraga kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ira. Tũgathiĩ tũkĩroraga maũndũ merĩ matatũ marĩa araririe ũhoro wamo. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa security, na nĩ twacoka twarĩrĩria ũhoro wa ng'aragu. Nĩ tũgũka tũkĩaragĩrĩria mangĩ maingĩ, tũigue atĩ kana thirikari ya Jubilee nĩ ĩkĩte marĩa yaugire nĩ gwĩka. Ndũgathiĩ hanene. Nĩngwenda kũreteka nĩ mũkauga atĩ wathura